Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩrũgũya municipality nĩ kwanyitĩte mĩhonge-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ aro hamwe na gĩthomo mekinyĩtie na nĩguo kũrugũria mũbango wa mwanya wa ũrigiti na kũrĩ arutwo mathukuru-inĩ marĩa mokagĩra ũrigiti kũhetũkĩra nenda cia kĩrĩu. Mũbango-inĩ ndagĩtarĩ arĩbatara gũcemania na mũrutwo kũhetũkĩra mũtambo wa Zoom na kũrĩa arĩtaragĩria thĩna wake na hau akamũkĩra ũrigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe. Children are also prone to injuries. As a parent, you want to be at home and at least comfortable that they are healthy. So we've launched a virtual clinic that is right behind me, and what it guarantees is that anytime a student or a pupil falls sick, you do not have to wait until this child is too unwell. It doesn't have to get to that point where the child has to go away from school, getting sick of days, missing academic days, not performing too well. So they can get their care as soon as they need it, immediately they need it, get a direct consultation with our main clinic at HealthX. Ataaramu mogete atĩ kuona atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgeretie gũkinyanĩria na mabũrũri marĩa mangĩ harĩ gũkinyanĩria wagi wa ũhũthĩri wa maratathi, nĩkĩo maiyũkĩtie mũbango ũyũ. Ati thĩinĩ wa Kĩrũgũya thibitarĩ nĩtũkoretwo twĩkĩte paperless, tũgatuĩka andũ makũthi through system ya electronic nĩgetha andũ mambĩrĩrie gũthondekwa gũtekũhũthĩra maratathi. Ona njĩra ĩyo na nĩ yambĩrĩirio nĩ national government kuga atĩ andũ matuĩke digital nĩgetha o barĩa wathiĩ ũgatuĩka record ciaku nĩ ikuoneka thĩinĩ wa electronics na thĩinĩ wa system. Kwoguo nĩ kuga ndĩrenda kuga thĩinĩ wa gĩkaro gĩkĩ tũgũkĩte kũbingũra clinic virtual kana ĩrĩa mũndũ angĩtuĩka wa kuoneka nĩ ndagĩtarĩ kũbĩtũkĩra video, atuĩke wa kuonwa, atuĩke wa kũrwo ciũria kũrĩa akoretwo mũrwaru na atuĩke wa kwandĩkĩrwo ndawa. Maugĩte atĩ ĩno nĩ njĩra ya gũteithĩrĩria gũkinyanĩria ũrigiti harĩ arutwo makĩria mathukuru-inĩ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga George Karoki akiuga atĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrabatara gũtangĩkĩrwo na ihenya nĩ ĩrĩkoragwo ĩgĩtwarwo na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka, gũkũ na mĩrimũ ĩrĩa ĩrabatara gũtũmwo ũrigiti-inĩ mũkĩru ĩgĩtũmwo thibitarĩ-inĩ nene. Takorwo no kũboteke mũno makĩria tũbote gũtuĩka akwambĩrĩria such kind of initiatives thĩinĩ wa mathukuru maingĩ ona thĩinĩ wa facilities citũ, na nĩ ũndũ nĩ gũkoretwo na thĩna in the past ta ũrĩa mũĩ wa andũ gũkorwo matekwo na specialized services, kuga atĩ arĩa makoragwo me consultants magakorwo marĩ andũ anini mũno makĩria na makaremwo nĩ kũkĩta for the population iria twĩ nayo thĩinĩ wa mathĩna arĩa andũ makoretwo mena ya mĩrimũ. Anyitĩte rũhonge-inĩ rwa mathomo makiuga atĩ mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ ũrigiti wa hi na hi, makĩria kuona atĩ arigitani marĩkoragwo meharĩrĩirie gũtangĩkĩra arwaru na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Rĩu Kĩrũgũya Municipality Boarding Schools twĩna program ya HealthX Africa tũtiritire tũkĩhũrĩra aciari thimũ kana kũmeta thukuru mwana nĩ arwarire, ciana iratiritĩrwo gũkũ thukuru na specimens ikoya gũkũ thukuru igatwarwo kũrĩa laboratory, daktari akaheo the results ya labu, akaheo prescription ndawa ikagũrwo na mwana akaheo na akahona na akathi kĩrathi. Koguo nĩ njĩra hũthũ mũno ya treatment na nĩtũkenete mũno no tũria na mathukuru marĩa mangĩ onao makobia example ĩyo mwe telemedicine na virtual clinics tondũ nĩyo njĩra hũthũ mũno ya kũheana ũrigitani thĩinĩ wa mathukuru. Nĩ mũbango ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩtwarithio mathukuru-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Kirinyaga oro hamwe na bũrũri mũgima. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.